Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwamũkĩre mũthikĩrĩria, mũthenya wa mũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ schizophrenia na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mũkoretwo mũkĩndũma na topic ĩno, na niĩ ndateng'era nginya University of Nairobi nĩgetha ngorwo ngĩethana na Dr. Wangu professor ũrĩa nĩ counseling psychologist nĩgetha tũteithĩrie na ũhoro wĩgiĩ schizophrenia. Schizophrenia nĩ condition ya mwĩrĩ gũkorwo ũgĩtuĩka disturbed kana ũgĩthumbũrwo nĩ kaũndũ na maũndũ maya maingĩ maimaga na stress. Na stress nĩ kĩ? Stress nĩ kĩndũ gĩothe kiraguthumbura. Schizophrenia yanjĩrĩirie na kwanza na gũthomwo tũgĩthoma ũhoro wa ciana. Tondu gwĩ ciana cionekaga ukona mwana ũyũ nĩ disturbed na mwana wa mũrora nĩ disturbed kana ena kĩndũ kĩramũthumbura rĩ, wathiĩ gũcarĩrĩria nyina rĩ, ugakora nake nyina ena kaũndũ karamũthumbura. Na rĩrĩa industrialization yokire kana gũkũra kwa thĩ na kwa mabũrũri rĩ, niho yambĩrĩirie. Rĩrĩa athuri manjirie kumaga mĩciĩ magathiĩ nja magatiganĩria mutumia na ciana, mutumia atiganĩrio na ciana rĩ, nĩ iramukia tondu nĩwe nyina na nĩwe ithe. Koguo rĩngĩ mutumia ona nĩ anegenire anegenia mwana, nake mwana arakara nake macokanĩria na nyina. Na kaũndũ karĩa easiest ga gũkuonia gũtĩ schizophrenia kana stress kana thĩna wa meciria rĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ mutumia na we wanagĩa kana na nĩ wega mũno nĩ kĩrathimo. Mutumia na mwana rĩ, gũkũrio kahoria kanini na wone tũkĩnyita ithuothe. Mutumia na mwana rĩ, kaingĩ angĩkorwo na stress kana kĩndũ kĩramũthumbũra, iria rĩtiumaga. Nĩguo iria rĩaga kuma rĩ, na nĩ kaũndũ nyendete kũhe andũ na kahora mũno tondũ nĩmanyitaga. Iria rĩaga kuma rĩ, mwana nĩ akanjia kũrĩra. Mwana ararĩra tondũ nĩ mũnyotu na nĩ arenda kuonga na nĩ anyitirwo nĩ nyina. Anjagia gũthiĩ kuonga, mwana agĩthiĩ kuonga rĩ, atua kũgucia iria agakora hatirĩ. Nĩkĩ ekaga? Nĩ kũrũma nyondo. Arũma nyondo nĩ kana gĩtũmaga very sharply. Arũma nyina nyondo, nyina akaigua ruo. Nyina ageka atĩa? Akamuslap. Amuslap rĩ, mwana akaigĩrĩria kũrĩra. Kũu mwana akarĩra makiria. No nacio nyondo tondũ nĩ ciarũmwo nĩ kana rĩ, ikaruta iria. Rĩu ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mwana nĩ kũrĩra ararĩra na iria nĩ kumarĩra ima. Ũguo mwana ndaronga na iria nĩ kumarĩra ima. Rĩu erĩ mageka atĩa? Makanjia gũstressana. Hau rĩu nĩho tukagĩra kiugo schizophrenia. Yani meciria ma andũ erĩ rĩ, makanjia gũtuĩka disturbed. Na nĩkĩo igua tukiuga atĩrĩrĩ, mũciari kwaca wa mutumia angĩaga kwĩmenyerera kũgĩa kana, nĩ egũtuĩka psychologically disturbed na nĩ ekũrehera thĩna ũcio mwana. Na nĩho igua tukiaria ũhoro wa postnatal depression na prenatal depression na psychosis. Nĩko wonaga mũciari ũyũ no atuĩke so frustrated kinya harĩ angĩkorwo meciria make nĩ maramũthumbũra mũno ageciria ũrĩa angĩũraga mwana. Rĩu nĩyo ĩtagwo postpartum depression ĩrĩa ĩtuĩkaga psychotic harĩa angĩciria ũrĩa ekũraga mwana. Tondu rĩu nake meciria nĩ mareka atĩa. Na nĩkĩo wonaga mũciari angĩagĩire mwana kwanza mũirĩtu, atumia mokaga ta twana kana atano. Na nĩ kaũndũ njĩraga andũ, wambũi akanyita mwana gakenia akaruga tũirio, Njeri agathambia mwana nake agathiĩ agethamba na mutumia ũcio ũngĩ mũngĩkĩte nake wangarĩ akamũhũrĩra nguo. Mutumia ũcio arĩkia kũrĩa mwĩnake mũgĩthekaga na kana rĩu nĩ gathambirio na nĩ karĩa nake nĩ ekũrĩte akahutithio ũguo gakonga gakoma. Matuko macio matene nĩ thikũ 2-3 nĩ ahonire ikota kĩaririe. Rĩu schizophrenia ĩnyitaga atumia mũno tondũ wa meciria maya maramũgia. Kwanza tũmwana twĩ natuo tondũ kamwana gaka metagwo my clan boy child, kaigua mũirĩtu nĩ ohire nda koraga ta kwaga bata. Ona ndũ gatiramenya mutumia ũyũ wakũra, gatiramenya mutumia ũyũ ena mwana. Yes, na nĩkĩo mutumia ajagia gũtuĩka akĩigua gũtuĩka atĩ schizophrenic mothers produce schizophrenic children. Ti kwenda nĩ ũndũ wa meciria marĩa maragĩa mutumia ũyũ agĩciria ũhoro wa mwana na agĩciria ũhoro wake na maũndũ marĩa magũmũgomeire. Na haha no tũnyihie maũndũ maya mũno. Tũrĩ aciari tũngĩenda ciana citũ, ona mũirĩtu waku agĩhĩtia agĩenda. Na maithe kũgĩenda ti kĩndũ mwana gũciara ti kĩndũ kĩũru. Mahĩtia mokagĩra gũciarana at the wrong time with the wrong ĩrĩa gũtagĩrĩire na mũndũ ũtagĩrĩire na ũtakinyĩtie mĩaka na rĩngĩ ũtarĩkĩtie cukuru. Mahĩtia nĩ gũka mokaga, no gũciara kũrĩ na tuko mahĩtia. Na nĩkĩo mũciari one na mwana ta mũirĩtu tũcio ũkamwenda na ũkamũcokereria kũrĩ we. Na nĩgetha ũmũcokererie kũrĩ we rĩ, ũkamwenda na nĩgetha ũmũcokererie meciria nĩgetha muonie
kuonie hana no uthie college no thome no karera mwana waku. Arafu ri atumia mena schizophrenia tukumekate to ni tuhagiro ginya guku kwa inoro tukerwo tutangathire imutumia munorire nyumba na thie ndararirikana ciana cia ndararirikana kindu giothe tukumucokereria ate tungumucokereria atiriri kindu kia mbere ni tumende na tumuonie kwiyenda kindu kiria githumbaraga andu acio muno mundu ucio ni akinya handu agakinya akaigua meciria akaigua gutiri mundu mwendete na gutiri mundu ramu understand na no akiuga tumathina turia tukiuma hau no akiona to no igwe kinya mwana ni aramuthumbura ni tugubatara kumutwarira ndagitari. Yes and no amwe agikoro ona athi kwi ndagitari ona atinde agithi kwi ndagitari ona heo dawa mwico-ini wa horo tumwiraga atiriri nyua dawa no warikia kunyua dawa ri uthie kwi mutari akwire wiyende na witikire na wanjie gwikara maisha maku mega. We atumia ko mwico-ini no aritikira dawa ni tukumuhe na dawa nyue wega riria heo dawa no mwaka eitikire netikira maundu make na anjie gwika maundu make niguo nendo makiria nendo makiria nicio tutitaga ADL activities of daily living agokira agethamba akarora mwana wake agathi wira wake nigetha aingire into the system ya andu aria angi. Okay, we atumia Ngai ni atuteithie kwirora na kwimenyerera athuri tutiruga mutigwo na thutha aca tondu na inyo no turirora mirimu yanyu ya meciria na muno makiria hindi iria mwakura ugima mwega wa mwiri no na nginyagia wa meciria nginya hari atumia teno turari horo wayo schizophrenia no kirathimo Dr. wangu kana professor kuma guku University of Nairobi, barikiwa sana. Asante. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega.